Maela, itura riria riri gicigo-ini kia Umbunge kia Naivasha kaunti ya Naikuru, riri ngumo ya tiri munoru uria uciaraga magetha mega ma mbembe, waru, mboga, minji o undu umwe na karati. No ngumo iyo yakinya hau igakirwo ni ya moritu ma mithiire maria macungiriirio ni guthuka gwa icigo imwe cia barabara ya kuma Kongoni nginyagia center ya Maela, thabari ya kilomita 18. Makorori magiraga mbembe guku muno kuhandagwo mbembe kuma Kongoni gicukiro gitu kia mbere ni Moi Dafi. Umuthi aikari maratwira twina munyaka tondu bara ino ni iriga gwitwo mahiga na ningi mbura nderingite thi tondu ingiitikite haha tutingiakira. Taru kungiura gatiri ngari hotaga kuhituka uhoro ucio ni wathira indo iria ciuma na kuria citingithi na guku andu amwe mwena wa Naivasha matingicoka moke na mahote guka na guku. Haha Moi Dafi niho kiguo giothe kiria kiumaga rugongo rwa Maela mikuru-ini ya irima cia Mau gituikaniirie matura-ini ma Kianjata na Gondi gicokanagirira na gutuma gicoro kia Ndoro. Ngari igakwama gugakia kana gugatuka, mimera ikahumbirwo, na wa kumakania makiria ni uhoro ati kuri cukuru na thibitari ciahumbirirwo ni gicoro kiu na cikiriganira. Ihari ona ga thibitari ka dispensary ona ko kagereire the same fate gathirire oro uguo toguo cukuru yathirire kagicini kia kihumbirwo ni tiri. Riu andu marimaga iguru wacio. Riu andu marimaga ku iguru cina ku thi. Riu ona kwari kundu thi guo niguo kerire tondu tiri wauma na guku erosion yauma thia kundu kuriku thia handu hau. Gicukiro gitu gia keri ni itura-ini ria Gondi. Guku turacemania na atumia aya makiurania magere njira iriku gutwara ciana thibitari. Na haria hakuhi Maera ndugetige ruga migo no na haria ugo ndirathire njira iria ngiamakinya narua igite mwatuka uria urathie ukirikaga o hindi kwaura. Ugwati munene ung'etheirie arutwo a cukuru wa muthingi wa Gondi aria mukuru uyu uri muromo-ini wa cioro ciao. Taru nona kioro kiria kihakuhi na mukuru ciana cigukora ciana ciaraga raini ri no ni ciguikania ciana cigwe na mwana hau ona angigwa nona ainikage kana akue. Riu ino ni njira ya cukuru. Riu ciana citona citire na kundu cingigera to riu ona ciana guku ri no cithiururukire bara na kuria na magera migunda yene. Mutumia uikaine ta wake ni ahonokire gikuo ciarera thutha wa gukuo ni kiguo mukuru-ini uyu toria muiru wake aratutariria. Kinyamu kiria kinyire uguo nigetha anyite kana ka mwari uguo ri gikihoboka na thi. Riu kana nako gagikorwo gatina nyitwo ke mukiro uria. Riu ri mutumia agikuo ni mai kana gagicoka uguo gagitengera ithie gaicari haria gekurugira nau gaitengera gakira guka cucu ni athie na mai. Mutwarithia umwe wa nduthi niwe wamutharire. Athire makimuhihinya andu uguo akirutwo nguo ciothe makimuhihinya nda mai mageitika moimaga na njira ciothe mai ngaragata guku ni twonyire guku nginya mario ni agitwo ni ngaragata muico ohoro atwarirwo thibitari. Makonia mabokeretwo tiri niguo mwigitio wa aikari aya uria mahuthagira gucenjia njira cia mai o kimera kia mbura giakinya gikamatua nda. Tumakaga muno mbura riria yatua kuura tukoragwo thina-ini. Ndereba Cunga Marima niguo muthiire wa kuma tauni ya Gondi kwerekera Maera ahuthiria barabara ino magikaya ngari gutua cuma. Ona thaa ici no nyume hathie tauni njage gukinya thie ndare bara ni undu ngari ni twikire cuma tukauma ngari tondu ngari kuri kundu itangikira tondu ni gwatukaga na gatagati tugakira riu maguru tugathie ningi kuera iria itangikirire na iria hingiriirio na kuria cigaikara na kuu. Barabara ino nikuo ugukora anake aria merutagira guthinga marima na miatuka na ari kuhuthia mithiire. Na riu ona matie uikara indo magoka makarwa mathina maria mena andu tondu riu ri mundu ikara nayo vile aramenya thina uria wikuo ithu turagera barabara-ini na matia kurehage atongoria Naivasha. Tariu ona muhecimu agatia kurehe mutongoria Naivasha tariu tukamurehe na guku nigetha agoka akona mathina maria turagerera akona ni ahudu akamarehe na guku makona mathina maria twinamo no mamarehe mamakinyira mini ri makamenya ri twina mathina mariku. Kilomita nini niguo gukinya center ya Maela ni itura ria Gitamayo. Haha niho aikari maugite hagakuirwo ikinya ria naihenya barabara yaya kurengeka kuona egerete iguru ria irima riria
rĩrĩa rĩtagwo rĩa njata rĩrĩa rĩkoretwo ho kwa mĩaka mĩingĩ. Nĩ hakoragwo hena thĩna hau nĩho tũhoyaga Ngai atĩ hangĩtuĩka hatirĩ nganja ngari nĩ ĩroka tondũ ndiũĩ kana ĩgũka ĩhoboke na thĩ. Aikari makiuga ndaraca ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũkundera o ũrĩa irima rĩrĩ rĩrathiĩ rĩkĩrĩkaga mĩkĩra-inĩ nĩ maĩ. Bara yarutĩtie kuma haha rĩu o ũrĩa kũraura ĩthiĩ ĩgĩtuĩkaga rĩu harona makinyĩtie korobati gĩkĩ haha hau nĩho matigĩire bara na rĩu bara nĩho ĩkinyĩtio nĩ maĩ. Ũngĩkĩrora mita iria ci hau ngwĩciria citigĩtio magũrũ ma ngari yothe ĩkĩrike na gũkũ thĩ. Tũtamenyaga nduramu ici cirutagwo kũ. Nĩ tũtiĩ kũrĩa nduramu irutagwo tondũ magĩũkaga na andũ na ngari ũkona nĩ ciarũgama ĩmwe harĩa ĩngĩ nĩ yarũgama harĩa atĩ nĩ twareherwo injinia wa gwaka bara. No tũkoretwo tũgĩka ithuĩ kũnyitĩrĩra ta county spot patching hitũga tũkanyitĩrĩra hanini kera kwenda rute tũbia tũnini harĩa Godi haikĩrwo tũgambioni tũnini na ithuĩ tũgĩthiĩ tũgĩita tũmaramu tũnini mwena wa rũgongo harĩa nĩgetha andũ mone gwa kũgerera o tweteire mirioni iria 45 ciuke nĩgetha irute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kwa barabara ti ya county na thirikari nene na mbia icio magwetwo ati mirioni 45 no ite iraizwo nginya ũmũthĩ. Magũrũ-inĩ ma irĩma cia Mau nĩho center ya Maera ĩikarĩire. Buroti ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ mĩgũnda mĩnene ĩgethagwo irio cia kũhũnia aikari na cia kwenderia thoko ingĩ. Tiga nĩ bara gũthũka, aikari metĩkĩtie mangĩrĩ itonga. No kĩu nĩ kĩroto tondũ irio irorĩra mĩgũnda nĩ kwaga agũri. Aingĩ matihotaga gũkinya gũkũ na arĩa makinya makagũra na thogora wa igoto. Irio ciũragĩra gũkũ na no ũke rĩngĩ ũkore gũkũ kũnunga nĩ waru gũitwo barabara nĩ ũrĩa kũnungire mboga igatinangĩrio ng'ombe nginya ikarega. Nĩ tũngĩenda thirikari ĩtambũre itũra rĩrĩ ritũ ĩrĩtambũre o ta ũrĩa matũra mangĩ ma Nyandarua na kũrĩa kũngĩ matambũrĩkanĩte ũhoro-inĩ wa ũrĩmi. Tũtirĩ barabara na nĩ tũthuranaga tũgathura atongoria arĩa tũtacoka kũmona. Andũ a Maero nĩ matuĩkire andũ a kũhendagio nĩ atongoria magoka mageka kambĩini na bara ĩyo igagwo ya gwĩka kambĩini ona rĩu ĩigĩtwo ya 2022. Twakĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ aũ na tũgateithĩka atĩa. Tiga mĩthiĩre wagi wa maĩ matheru ma kũnyua no kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩrahotomia ũkũria na ũthii wa na mbere wa itũra rĩrĩ rĩa Maela. Haha ndũgamĩte nĩ barabara ĩrĩa yumĩte taũni ya Godi yerekeire o nginya kambĩ ya Maera. Toguo ũrona gũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara gĩkĩ nĩ kĩguo kĩrĩa kĩrĩte mwena ũyũ wa barabara na ningĩ gĩgathiĩ nginya gĩkarĩa mwena ũyũ ũngĩ wa barabara. Aikari makĩgeria kũnyitĩrĩra mĩena ya barabara ĩno na mahiga na waya. No ta ũrĩa ũrakĩona no ihinda mbura ĩngĩ yure bara ĩno ĩthiĩ na mbere na gũkundera. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wodi-inĩ ya Maera, kaunti ya Naikuru, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.